We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndũkareke ũndũ ũyũ ũthirĩre o haha. Mwathani, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre. Mwathani, ndũgetĩkĩre tu. Jehova, ndũgetĩkĩre. Mwathani, Mwathani, nĩ tuonekaga rĩngĩ tarĩ ũrimũ tũreka, Baba. Reverend Maina wa OTC. Prophet Oka. Jimmy nĩ ndagũthikĩrĩria. Na niĩ tondũ ndĩ mwanake wa gũkũ Murang'a. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Niĩ nĩ njiguaga maũndũ. Na nĩ ndanyita ũrĩa ũrenda gwĩka. Nawe nĩgetha ũmenye nĩ ndakũnyita rĩ. Ũkahaha ndungata. Ehera Eliza haha. Na ithe ndauga arenda tuone ũrĩa egwĩka na Eliza. Nĩguo uga? Nĩ nĩ ndaigua kana inyuĩ nĩ mwaigua ũguo. Nĩ ndarĩ ndamwĩra auge ũguo. Na niĩ ndikũmũhehereire ngamwĩra atĩrĩrĩ. Ĩkona. Rĩu nani Jimmy ndĩrenda we. Tondũ ũrarũgamire nĩ ũndũ wa arwaru a kansa. Ngwendaga mũnjĩre haha kana nĩ ngũhĩtia ndauga ũguo. Igana rĩrĩa rĩmwe kana 200 merĩ ũngĩaheo nĩ andũ aya, ndĩrenda mothe tũmanyitithanie nginya niĩ nani kĩrĩa ingĩakũhe tũhe ũyũ mũrwaru thaa ici. Mũtinanjigua? Angĩkorwo uma na 100 thaa ici, niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũhe ũyũ. Nĩkĩ gĩatũma njigie ũguo? Ũyũ nĩwe ũkũhota gũgathiĩ chemotherapy rũciũ, ũyũ nĩwe ũgathiĩ radiotherapy rũciũ. Tũtikwenda uge atĩ kĩrĩa ũrahetwo nĩ andũ atĩ nĩkĩo kĩaya. Jimmy, kĩrĩa andũ aya mangĩakũhe ũmũthĩ, arĩa makũhete, Ngai amarathi. Mũndũ ũngĩ ũngĩigua nĩ akwenda kũhe Jimmy kĩndũ, tondũ ũyũ nĩ mũrwaru wa kansa na ndĩna maratathi make, tondũ ndĩ na ũira wa ũhoro ũcio, na ti ndĩmwĩrire oke haha, tondũ nĩ ti Jimmy ũnjĩtire niĩ, nĩ injugire njũke. Niĩ nĩ nguonaga arĩ wega onakorwo tũkũmũrĩhĩra chemotherapy ĩmwe ũguo, agũkorwo arĩ wega na nĩ tuongerera mũtũrĩre wake wa gũtũra matukũ maingĩ. Andũ a Mũrang'a, nĩ mũkuona ũguo arĩ wega? Akorwo nĩ ũkuona ũguo arĩ wega, ndonie na guoko ũguo. Nĩ mũkũrũgama nake inyuĩ mũrĩ online na inyuĩ, tondũ mbara yambagĩrĩria haha. Ĩĩ, Karangũ nĩ ahĩtirie, Karangũ ekire. Angĩkorwo nginya ici tũhetwo tũhũ Charity wa rũĩ. Reverend Maina, ndĩrenda wambe ũhoere ũyũ, tũcoke tũnyitĩrĩre andũ aya. Jimmy, kĩrĩa akuona nĩ wega ahe mũtumia ũyũ, amũhe, tondũ wa tha cia Ngai. Ũkahaha ndungata, nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kansa mũno, na no wega tũigue ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ kansa twĩ gũkũ Mũrang'a, tondũ nawe ũrĩ haha kwanyu nĩ haha rũgongo haha mbiri nĩguo hetagwo haha Maragi, haha Mũkũyũ. Ĩno nĩ ndungata ya itũũra rĩanyu, na tondũ njiguaga mũkiugaga mũnabii ndaiguagwo kwao, ithuĩ tũrĩiguagwo nginya gwitũ. Mũndũ arega gũtũigua, tũrĩthiaga tũkamwĩra no nginya ũtũigue. Ugai ĩĩ. Ndĩrenda tũgeithio nĩ ndungata ĩno ya Ngai etagwo Prophet Maina wa OTC. Wapi kelele ya Prophet Maina? Asante sana. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo andũ a Mũrang'a, njĩkai ũguo kũrĩa thutha na inyuĩ mwĩ igũrũ ũguo. Thengiũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai, na ndakena mũno nĩ tondũ wa andũ aingĩ arĩa twacemania nao na ũrĩa twaragia na ũrĩa mũkenereire igongona-inĩ rĩrĩ. Na tondũ rĩrĩa ngoragwo ngĩaria social media, rĩngĩ ũcemanagia Inoro-inĩ, kĩmũrĩ kĩa Inoro, Kameme TV na social media, mũndũ wothe wĩna thimũ ngwĩciria nĩ anyonaga. Nĩ mũnyonaga? Nĩ mũthikagĩrĩria ũhoro ũrĩa wothe ndanaria tondũ wĩ thimũ-inĩ? Ũmũthĩ ndikwenda kwaria ũhoro wakwa, ngwenda kwaria ũhoro wa Jimmy na mũtumia ũyũ akoretwo arwarĩte kansa. Niĩ nĩ ndageririe kwaria mũno na ngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ njĩkĩrĩte makunia. Nĩ mwanyonaga njĩkĩrĩte ngunia kinya kũndũ ndarĩraga rĩrĩa twarĩ na thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Rekei ndĩmwĩre, ũtarĩ wanyitwo nĩ kansa, ũtarĩ wa bamĩrĩ yanyu kwagĩa mũndũ wĩna mũrimũ ta ũcio, no wone mũrimũ ũcio ta ũtarĩ ruo, no wone mũrimũ ũcio ta ũtarĩ mathĩna, no rĩrĩa wakũnyita mwendagia indo mũciĩ mũgima igathira. No nĩ tondũ niĩ nĩ ndathiũrũrũkire ngĩgeria kwarĩria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ngĩthiĩ kinya mbunge njĩkĩrĩte ngunia, ngĩona matiranjigua, ngĩthiĩ Moi arĩ akua president, ngĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mathiko nĩgetha mathikĩrĩrie ũhoro wa kansa, no nĩ magire gũthikĩrĩria. Nĩmũtionire ngĩthiĩ nginya igoti-inĩ, ngĩthiĩ nginya igoti-inĩ kũrũgamia mathiko ma president nĩgetha mathikĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai aragia. Na tondũ hĩndĩ ĩyo acio nĩ magire kũigua rĩ, niĩ no nyende mũigue mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Njiri. Thirikari ĩrĩa twĩ nayo ndĩmwĩre nama nama kinya thimũ-inĩ yakwa ingĩkũrutĩra andũ arĩa ndĩrahoera mena kansa ma no ũmake, mena kĩrĩro, mena ruo rũnene mũno. Bamĩrĩ ingĩ irathira, mũthuri, mũtumia, ciana igathira nĩ mũrimũ wa kansa. Koguo no nyende thirikari itũ ĩrĩa ĩho na atongoria arĩa angĩ othe me thirikari-inĩ, ũrĩa wothe mangĩhota gũteithĩrĩria nĩgetha mũrimũ wa kansa ũhũrano naguo, nĩ meke ũndũ ũcio na ihenya na matigeterere o rĩrĩa mheshimiwa agĩa kansa akua, noguo gũtuĩkaga gwakwo thibitarĩ ya mũrimũ wa kansa. Koguo nĩ tũkuga kũgĩe na thibitarĩ andũ mateithĩrĩrio na mbia iria tũiguaga nĩ ciyagwo, to kinya tũthi tũgathondekerwo India. Kenya kwĩna mbia nyingĩ mũno cingĩhota kũrehe macini iria ingĩagũthondeka arĩkũ. Kenya kwĩna mbia nyingĩ mũno cingĩhota kũgũra macini ta iria ikoragwo India cithondekagĩra gũkũ. Tiguo? Koguo thirikari itũ maretĩkĩra nĩ Ngai na maigue tha, mone ũrĩa andũ marathira, andũ marathiĩ India, mũrathiĩ indo cianyu igathira, mũgatigwo mũtarĩ kĩndũ, mwana wanyu agacoka agakua. Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũhotanĩre. Reke tũmũhoere, no no tũhoe ũikarĩte oro hau. Na Jimmy ngwĩre ngũmĩrĩrie, ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mararia. Niĩ ndanaria mũno ngathiũrũrũka bũrũri ũyũ, ngamenyekana bũrũri ũyũ, ngamenyekana mabũrũri na gwitũ. Andũ aingĩ meciragia nĩ wa Mombatha na kũndũ kũngĩ, ithuĩ tũrĩ a gũkũ na gwitũ ĩrĩkĩtie inje. Reke twĩre gwitũ nĩ ya Gũkũyũ, thoko ya gwitũ nĩ ya Gũkũyũ. Ũngĩenda hau ngari handũ hetagwo Hakaho, mũhoe aũrĩa maitũ twamũrĩte rwĩmbo rwa Gahu, amũrĩte Cuma aũrĩa maitũ ngwenda gũkũmĩrĩria ndũkamake rĩrĩa andũ mararia. Ndiũĩ arĩa manaria social media, ndikoragwo na time ya kũmathikĩrĩria tondũ niĩ ndirĩ robo-inĩ yao. Onawe ũguo wambĩrĩria, ndũgathikĩrĩrie arĩa mararia ũru, tondũ kwĩ mũndũ ũmwe niĩ nginya gũkũ ũtukũ o hĩndĩ warĩkia, no nĩ kũrĩ mũndũ ũraire gũkũ acoka athiĩ rũcinĩ na rĩrĩ gũkũ akamera mũndũ ũyũ ũtukũ mũgima, ndacoka ndona ahũcĩte kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Mũndũ ũcio arohotwo nĩ hinya wa Ngai, tondũ nĩ ũru mũno ũngĩũmonia nĩ ũmwendete na warehe TV yaku hau, waima gũkũ wacoka Nairobi rĩ, wanjia gũpost maũndũ moru. Maũndũ ta macio ti mega na ũiru ti mwega. Ndũgathikĩrĩrie andũ arĩa megũkũruma kana makũhũre na mandĩka, ndũgacokanĩrie nao. Niĩ meciragia nĩ ndoraga, niĩ ndiroraga comment. Koguo ũrĩa ũrumanaga arutaga wĩra watũ. Niĩ njũĩ njarie ũrĩa Ngai ekwenda, ndekererie ndũmĩrĩri ĩkinyĩre andũ a bũrũri. Rekei tũhoere andũ aya. Ũkwendaga hoere ũtũnyitithanĩtie? Haya, ona inyuĩ rĩu oyai moko manyu na igũrũ twerekerie kũrĩ andũ aya, na twahoya matuoete moko na igũrũ. Inyuĩ mũkũnene, takuhĩrĩriai, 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 hena gĩtũmi. Kuhĩrĩria, kuhĩrĩriai. Twahota kũmĩingata ĩ, tũmĩingate kinya ũndũ ĩtakaingĩra mũciĩ wanyu. Ona arĩa mwĩ kũrĩa kuhĩrĩria nĩ ũndũ wa Ngai. Kũrĩ maiguaga mahoya magathiĩ, no rĩrĩa tũkũinaga ndũngĩthiĩ. Rĩrĩa ũkanyitwo nĩ mũrimũ ũhutie mahĩndĩ nĩguo ũkamenya mũrimũ wĩruo. Ũninaga indo mũciĩ mũgima igeka atĩa? Igathira. One, thengiũ mũno nĩ gwathĩka. Kuhĩrĩriai. Ndĩrenda tuoe moko igũrũ kinya thirikari yone ma nĩ twahoya na Ngai ahutie thirikari ĩno na ĩrĩa ĩgũka na ĩrĩa ĩgoka makũgĩe macini icio cia gũthondekaga andũ kansa ma tondũ Ngai witũ makansa woi andũ marĩraga ĩ ithuĩ atungatĩri tũteithĩtie andũ mũno na kansa kinya rĩngĩ nĩ ũrakora karango nĩ wagire mahinya tondũ ũhũrĩirwo thimũ nĩ andũ ikũmi na twendi mũndũ arakwĩra ndarĩ na ndawa ndarĩ na ndawa na karango Ngai akũrathime nĩ kwĩrutĩra gũtwara njerũ kũrĩa India ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ ndũkamathikĩrĩrie wĩra ũcio ũrutĩte wa njerũ thiga nĩ wĩra mũnene mũno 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 na ndũngĩringithanio na irumi rĩrĩa manakũruma na mwaka ũyũ ndakwĩra nĩ mwaka waku na ithuĩ rĩ ta rĩu rĩ wahũrwo na nĩyo tũcangithagĩria mbia ũgakĩra andũ nyũmba magathiĩ thibitarĩ rĩ nũ ũngĩ twahũra ũyũ tweheria rĩ nũ ũngĩ wĩho atirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho rĩ ti mũgĩkũyũ etagwo Eriko Omondi rĩu we kaima Mũrang'a rĩ ũthiĩ kwĩ Eriko Omondi rĩ ũgakinya rĩ ĩ ti kaba twĩna ũyũ witũ tũrateng'erera Ngai witũ atũiguĩre tha na mbara ĩno mũtigetigĩre gũteithia arĩa mahũthĩkaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ugai ameni oyai moko twerekeria andũ aya ona arĩa mwĩ kũrĩa igũrũ nĩgetha ũhoe na nĩngwenda onawe mawoete moko igũrũ wambe wĩne ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ werekeirie andũ aya ũmahoere nĩgetha tũhoe twĩ hamwe tũcokerie tũme kansa ĩyo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri ũyũ twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũgũthama na nĩ ũgũthiĩ biũ hoya hoya wĩna ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai kaũndũ hoya okorwo ndũhoyaga ma mahoya ndagĩka ĩmwe hoya ndagĩka igĩrĩ na niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga Ngai witũ nĩ kĩhoti ndungata iria cia haha no ciũke haha igũrũ atungatĩri arĩa me haha moke haha igũrũ nĩgetha tũteithanie mahoya na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa hamwe na ndungata ici ciaku mwathani aya me haha mwathani Ithe witũ baba baba witũ tũgatoo mwathani Ithe witũ magĩkũhoya nĩ tondũ Ithe witũ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kiumia tũrete mwathani Ithe witũ tũgomane gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũhoe hamwe na andũ aku Jehova mũndũ wothe gũtumũra kanua gake ĩtĩkĩra kũigua mahoya make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũĩ ona kwĩna andũ angĩ mwathani ithe witũ marakũhoya na aciari ao mena kansa arĩa maciaranĩirwo mena kansa ona rĩngĩ arata ao mena kansa mwathani nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha baba Ngai tũririkane mwathani twĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tuongerere Ngai wega na ũrĩa wĩ Ngai Mwathani igũhoya maitũ tondũ wĩ Ngai mwega rekererie moko manyu na gũkũ nĩgetha tũhoe Jehova Ngai ĩra Mwathani witũ Jesu Kristo o we ũtũũraga tene na tene kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmũthĩ tondũ we nĩ wamenyete gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũkagĩa na igongona rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mũrimũ wa kansa ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyarira bũrũri witũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyarira ciana citũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyarira aciari aitũ rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũka mbere yaku mwathani witũ ũngĩhota kũrĩra tũtirĩ na gwa kũrĩra twĩhithe mũrimũ ũyũ Jehova Ngai twagũthaitha we ũhoti wa gũtũteithia Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩkĩ kĩĩtaga kansa Ngai wa arĩa marĩ muoyo we wĩna hinya baba wa gũkĩmomora mwathani gĩthire bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩtũraga tene na tene igongona rĩrĩa tũraruta tũtongoretio nĩ Jimmy mwathani nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ wetĩkĩre kũigua baba wetĩkĩre gũkũigua mwathani wetĩkĩre kũigua gũcaya gwitũ ĩtĩkĩra kũigua gũkaya gwitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũnene we Ngai ũiguanagĩra tha we Ngai ũtũraga na ritho rĩa tha tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha baba mwathani angĩkorwo nĩ mehia maitũ tũrekere mwathani angĩkorwo nĩ mehia ma aciari tũrekere angĩkorwo nĩ mehia ma arata mwathani tũrekere angĩkorwo nĩ mehia ma thirikari itũ mwathani tũkũhoya ũrotũrekera mehia marĩa ma bũrũri wa Kenya Ngai marĩa marĩ muoyo nĩ twa matua maitũ ũrotũrekera Ngai angĩkorwo nĩ kũrĩ ihũra ithe witũ tũũrĩte narĩo Jehova Ngai kũhĩtũkĩra marakara maku nĩ twagũthaitha tũrore na ritho rĩa tha tũrore na ritho rĩa tha mwathani ndũkae gũtũnina ndũkae gũtũnina Ngai wa arĩa marĩ muoyo Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkwaga mũndũ ũngĩtũiguĩra tha atongoria no mariganĩrwo nĩ andũ a kansa no we Ngai wa arĩa marĩ muoyo ndũngĩriganĩrwo nĩo mwathani tondũ we nĩwe mwene muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũthaitha Jehova arĩa othe me thibitarĩ mwathani nĩ tondũ wa mũrimũ wa kansa ona arĩa marwarĩire mũciĩ rĩu nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ na niĩ ndungata yaku ndaturia maru twetĩkanĩria atĩrĩrĩ kĩgongona gĩa kansa gĩtirĩ na inya kũrĩ aciari aitũ gĩtirĩ na inya gwĩ ciana citũ gĩtirĩ na inya thirikari-inĩ itũ gĩtirĩ na inya opposition-inĩ gĩtirĩ na inya Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twakĩmomora twakĩagithia hinya mwathani kĩrerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kumagia na ndagĩka ĩno mwathani mwathani we ũtũraga muoyo we ũiguanagĩra tha mwathani ndũtũiguĩre tha ndũtũiguĩre tha wakairwo nĩ andũ a Nineve ũtigĩtie matukũ 40 ũmanine no rĩrĩa ndũmĩrĩri yakinyire mwathani ũkĩricũkwo kũmanina nĩ tondũ rĩrĩa maiguire ndũmĩrĩri nao makĩgĩa na gwathĩka nawe ũkĩricũkwo mwathani ũkiuga ndũkũmanina nĩguo marekĩra mehia thĩinĩ wa andũ aya me haha athuri aya me haha atumia aya me haha anake aya me haha airĩtu aya me haha ona kaĩ kana kairĩtu Ngai witũ gũtiagĩte mũndũ ũmwe baba gũtiagĩte mũndũ ũmwe ũngĩtũma tha ciaku itũkinyĩrĩre wĩricũkwo mwathani kũnina bũrũri witũ na mũrimũ wa kansa mwathani ũguo tũrahoya nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera online na angĩ mena kansa oyai moko manyu na igũrũ acio mena kansa maratwĩrorera online either nĩ gĩtonga ona kana mũthĩni twatangatha ũhonio twatangatha ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kansa ĩroitĩka kansa ĩroitĩka kansa ĩroitĩka ta ũrĩa maĩ maitĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marwarĩire bũrũri wa Kenya arĩa mabarĩire bũrũri wa diaspora onao nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku twete moko maitũ na igũrũ twaiga atĩrĩrĩ Jehova o ta ũrĩa Joshua oire moko na igũrũ agĩkwĩrwo mũrũgamĩrie riũa agĩkwĩrwo mũrũgamĩrie mweri ona njata baba nĩgetha ĩhotanĩre kũrĩ thũ ciake na ithuĩ tuoye moko maitũ na igũrũ tũkũhoya atĩrĩrĩ kĩgongona gĩa kansa twakĩrũgamia bũrũri witũ tondũ we wĩ Ngai mwega mĩrimũ yothe ya ngoro mĩrimũ ya higo ya thakame ya kũhiũha mwĩrĩ ya kũimba mwĩrĩ kumagia na ndagĩka ĩno nĩ twamĩrangĩrĩria thĩ nĩ twamĩrangĩrĩria thĩ na twamĩagithia hinya twaigengera andũ aya me haha mwathani ndagũthaitha ta mũnabii waku Ngai aya matigũkua nĩ kansa ciana ciao itigũkua nĩ kansa aciari ao matigũkua nĩ kansa ndametithia Maũndũ manene ndamendithĩria ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya nĩmakirĩrĩria nĩgetha tũhoe. Mwathani, kaba kwage maũndũ marĩa mangĩ mothe, no we rĩrĩa wanjaragĩria nĩwanjĩrire atĩrĩrĩ, njĩre andũ a bũrũri wa Kenya atĩ mũrimũ wa kansa ti mũrimũ, nĩ kĩgongona kĩa ngoma kĩrĩa kĩyandaga kĩarĩkia kũnina indo ciothe, mũndũ agacoka agatũtiga. Mwathani, nĩwaigire twakũhoya na ũkiuga bũrũri wanyitana, mũthamaki atongorie mahoya na atongoria arĩa angĩ othe manyitanĩre na Wakenya othe. Waigire kũngĩkagĩa na mahoya thĩinĩ wa bũrũri tũkĩhoera kansa, waigire nĩ ũkonekana na nĩ makamenya hinya waku nĩ ũhonagia kansa, wĩna hinya gũkĩra mandagĩtarĩ ma India. Rĩu Ngai, nĩ tũkwĩhokete, reke njĩra ĩno ĩkorwo ĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa gũtũma thirikari itũ ona mwena wa opposition na andũ othe ĩkorwo ĩ njĩra ya gũbuata mũtaratara ũyũ wa mahoya wa gũthiĩ gũgũkaĩra Mwathani gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ tũkĩhoyaga tũkĩmomoraga magongona mothe ma kansa. Ĩno nĩ njũĩ nĩyo njĩra, nĩ tũgũthiũrũrũka, nĩ tũkũhoya, nĩ tũĩre gwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ twĩ nake haha, nĩmetwerekeirie moko maitũ kũrĩ we, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Gũtiramakania kansa yokire rĩ, gũtiramakania arĩa ĩmũnyitĩte, kana ĩ nyama-inĩ kana ĩ thakame-inĩ, kumagia na ndagĩka ĩno nĩ twaruma mũrimũ ũcio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Rĩu twawatha ume, rĩu twawatha ume, rĩu twawatha ume. Ũyũ ndegũkua, ũyũ nĩ ekũhona, tondũ wĩ Ngai mwega. Ũyũ ndegũkua, ũyũ ndegũkua. Twamũrekeria moko maitũ, mũrũgamĩrie makũmbĩ mothe ma ũũru ona ihuhũkanio ciothe. Mwathani, mahoya maya twahoera haha, Mwathani, gũkagĩa na ũira na gũkagĩa na testimony atĩ Ngai nĩ wĩkĩte. Mwathani, nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe wananjarĩria. Mwathani, ĩtĩkĩra gwĩka. Mwathani, nĩ njarĩirie bũrũri, Mwathani, na makaigua na kũngĩ gũkaga kũiguo, no tondũ wa tha ciaku, Mwathani, wĩtĩkĩre kuonekana kwĩ mwarĩ ũyũ, tondũ wĩ Ngai mwega. Mwathani, maithori marĩa arĩra haha, Mwathani, marotuĩka rĩu arorĩra ma gĩkeno. Maithori marĩa arĩra haha, andũ aya me haha matikarĩra, mũini wĩ haha ndakarĩra, mũhunjia wĩ haha ndakarĩra, mũciari wĩ haha ndakarĩra, mwana wĩ haha ndakarĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku, rĩu nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kana ũndũ ũyũ ũrekĩrire thĩinĩ wa ndungata yaku Jimmy, twamũiga guoko-inĩ gwake. Mwathani, nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria mũbango waku. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte tũrare gũkũ, Mwathani, ona tũgatinda, ũndũ ũyũ ndũgathirĩre haha. Reke ũgĩe na maciaro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, reke ũgĩe na maciaro thĩinĩ wa kaunti ciothe, reke ũgĩe na maciaro thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndũkareke ũndũ ũyũ ũthirĩre o haha. Mwathani, ndagũthaitha ndũgetĩkĩre, Mwathani, wetĩkĩre tu, Jehova, wetĩkĩre. Mwathani, Mwathani, nĩ tuonekaga rĩngĩ tarĩ ũrimũ tũreka, Baba. Mwathani, nĩ nginya rĩ, Baba, tũgũtũra na maithori? Mwathani, nĩ nginya rĩ aciari aitũ megũtũra marĩraga, Baba? Mathibitarĩ gũtirĩ ndawa, Mwathani, Baba, matirĩ na hinya wa gũthiĩ India. Mwathani Ngai, ũrotũteithia no tuonere kanya, Baba, ndũkareke tũthire. Mwathani, Baba, woi Ngai witũ, Baba, ĩ ũcio mũgima nĩ ũrathira nĩ kansa. Jehova Ngai, twagũthaitha tũiguĩre tha, Baba, nĩ tondũ wa wega waku. Mwathani, ona atongoria aitũ, Mwathani, Kuma mũthamaki, mũnini wake, arĩa othe me thirikari-inĩ, arĩa othe me mwena wa opposition, Mwathani, mũrimũ ndũrĩ one term kana two term. Watũgũka Mwathani, ũnyitaga mũthamaki, ũkanyita gĩtonga, ũkanyita mũthĩni. No nĩ twaiga atĩrĩrĩ, atongoria aitũ kuma mũthamaki ũrĩa mũnini ona mwena wa opposition ũcio ũtongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Mwathani, twamũiga guoko-inĩ gwaku. Andũ acio, Mwathani, magitagĩre, nĩwe tũcothereirie arĩ njamba cia bũrũri nĩgetha matuonagie njĩra. Mwathani, ũromagitagĩra. Mwathani, ũromatongoragia, tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twagwĩtĩkia, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaigua Ngai akĩndeithia moe moko manyu na igũrũ rĩngĩ tũhoere bũrũri wa Kenya, tondũ ndungata ya Ngai nĩ atũmĩte kũgĩe na njĩra ya kũhoya. Niĩ ndakwenda rĩrĩa ũrahoya, nĩ ngũmwĩra kiugo one term na two term gĩtingĩhonia kansa, no mahoya kũrĩra harĩ Ngai no ahonie kansa, na no ahonie atongoria aitũ mage kũrũa, tondũ rĩrĩa atongoria aitũ marũa kũgĩaga na ikuũ, na ti cia mbũri na ti cia ng'ombe, nĩ ikuũ cia andũ. Oyai moko tũrũgamie ũru o wothe ona maũndũ marĩa mangĩonekana 2027 kana mwaka ũyũ. Mwathani, tuge gũtirĩ na ikuũ cigũtũma atongoria aitũ matũme andũ moragane, either kana me thirikari-inĩ kana me mwena wa opposition. Niĩ ndikoragwo ndĩ mũnabii wa thirikari kana wa opposition. Niĩ ndũgamaga ithenya rĩa Ngai, na arĩa maneciria ngoragwo ndĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ, mũriganĩro mũno, tondũ niĩ njaragia ithenya rĩa Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrigĩrĩria tũhoere mũndũ wothe. Oyai moko, tondũ ndũĩ kana nĩ ihoya rĩa mwana waku tũrahoya. We Ngai ũtũraga tene na tene, Mwathani, tondũ nĩ wanjarĩria, wanjĩra tũhoe na andũ aya, nĩ tondũ wa mbara iria cianakorwo kuo hĩndĩ ya gĩthurano. Mwathani, ona mbara iria cianagĩa kuo rĩrĩa atongoria mekũrũa, Mwathani, twagũthaitha. Ithuĩ tũrũaga-ĩ, tũtirĩ na security. Ithuĩ tũrũaga-ĩ, tũkaninana ithuĩ enyewe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli rĩraiga wega atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩkorwo nĩ tũkũninana-rĩ, twĩmenyerere tũtikaninũkanie. Mwathani, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrarũa rũkenda kũninana. Rũrĩrĩ rwitũ no ruo rũrarumana online. Rũrĩrĩ rwitũ no marathianĩra enyewe kwa enyewe. Mwathani, twakũhoya, Ithe witũ, mbara ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩrĩ ho, Mwathani, mĩnine. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũbangĩirwo gũkua mwaka ũyũ, twarũgamia gĩkuũ. Angĩkorwo kwĩ mũtongoria ũbangĩirwo gũkua mwaka ũyũ, twarũgamia kinya gĩkuũ gĩake, tondũ wĩ Ngai mwega. Mwathani, twerekeire 2027 harĩ andũ makuagĩra mũno, no twoiga atĩrĩrĩ, tũrũgamĩte taũni ĩno ya Mũrang'a, 2027 ĩkiuga nĩ gũkinya ĩgũkinya. Mwathani, na tũthurane, no tũhe mũthamaki mwega ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, no tũthure na meciria maitũ, tũgacoka kũrĩra. Mwathani, tũhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire, tondũ we wĩ Ngai mwega, na ndũkanareke gũkagĩa ũitĩki wa thakame ona kana mbara ona kana rũmena, tondũ we wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo twahoya. Tũithe itũ, nĩ waigua, nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Mwathani, gabana Irũngũ wa Kang'ata, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungata Jimmy na gũtiga maũndũ make gũka, Mwathani, mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Ona mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro, Mwathani, onakĩro mũrathima, na arĩa angĩ othe mokĩte, mwecimu wa macigo tondũ nĩ egũkĩte. Mwathani, othe ũrĩa marathima no meke maũndũ mega no matugage. Rĩu twahoya kĩrathimo gĩaku, Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga thutha nĩ kĩeha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona tũrĩ. Amen. Thank you so much. Ndeciria atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ũmũthĩ tondũ uma mũthenya wa Jimmy, ũka Jimmy, ndeciria kĩrĩa gĩothe tũkwenda kũhe Jimmy tũmũhe ũmũthĩ ahote kũrũgamia foundation ĩno ya kesho. Next week nĩndandĩkĩra mũrata wakwa ũgwĩtwo Pastor Dan. Atũhe mũthenya na nĩ makaria na shirika JCM ya gũkũ next week. Nĩ ngũcoka gũkũ, nĩ ngwenda gũkorwo ũkandehe Reverend, nĩ ngwenda ũkandehe tũke tũcerere mũtumia ũyũ na twĩke live. Kĩrĩa gĩothe tũkona tũkamenya nĩ gĩake gĩa kũmũnyitĩrĩra athiĩ thibitarĩ. Nĩ mũkuona ũguo arĩ wega? Ũguo kĩrĩa gĩothe ũmũthĩ tũngĩheo haha, mwanake ũyũ ahote kwĩrũgamia na arũgamie foundation ĩno, ĩtiguo no we ngoro-inĩ yake ngeire kũigua nĩ akwenda gũ support Eliza, nĩ sawa. No niĩ next week andũ a Mũrang'a na ndĩrenda kũmwĩra ndĩmũrorete na maitho ũguo next week, na nĩ mũĩ niĩ life ici nyendaga gũciĩka ũtukũ nginya ngatinda mawĩra makwa ũtukũ ngatungatĩra Ngai. Nĩ ngũka gũkũ mũthenya wa Sunday, nĩ njũĩ ngakorwo kũrĩa gwitũ Mathioya. Sunday nĩ mweri 11, nĩguo nĩ kwanyu. Sawa, nĩ ngagĩũka kwanyu. Sunday nĩ mũthenya wa mweri 11, na nĩguo mũthenya ũrĩa nĩ celebrate mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Na rĩu birthday yakwa nĩ mũĩ thiaga kũhe arĩa akũrũ mũtukũ ũrĩa kĩrĩa-inĩ, githĩ mũtiũĩ ũguo? Ũguo Sunday nĩ njũĩ nĩ mũkanyona haha ngĩambata kuo. No next week, Eliza, auka ndĩrenda gũkwĩrĩra haha mbere ya Ngai, nĩ tũgũka tũkũnyitĩrĩre na mahoya macio wahoerwo nĩ ndungata ya Ngai. Wĩtĩkie na andũ othe marakũhoera atĩ maũndũ maku mothe nĩ megũcenjia. Aciari, ũkai. Aciari arĩa matũciarĩire njamba ĩno, onakorwo matigũtinda makĩaria mũno tondũ ũmũthĩ guo mũthenya wa mwana wao, oyai moko na igũrũ ũguo, oyai moko na igũrũ ũguo, ugai onao marathimwo. No no nyende kũhe mamu ndagĩka o ĩmwe tu arie kiugo kĩmwe, githĩ ti wega? Mwathani aroco. Aretwo njĩtagwo Rose Njeri na Joel Nyũngũ na nĩ niĩ nyina wa Jimmy. Aingĩ twatindagia na njĩkai ũguo mũngeithie. Amen. Rathimai nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũka kũkũnyitĩrĩra. Kwenda Jimmy ahikanie? Ndaga ka mũndũ tũikaranagie. Oh, ũrenda mũndũ maikaranagie? Sawa. Agĩkĩa mũthenya. Mũthenya goco oya rũrũ rĩngĩ nĩ Joel Rungu, ithe wa Jimmy, na nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo tũcapũrĩra tũnyitĩrĩra oya. Amen. Asante.